Kuringana na munini wa ngabana kaunti-ini ya Laikipia John Mwaniki, gatagati ka arigitani aria magomete 14 mao ni mandikite marua makenda mabeo mweke wa kuthie na mbere kurigita arwaru. Watho wa public service ugite ungia kuripota wira mathaa 24 udikiriagwo no abscond no wora wira no atira utari na gitumi na kiu nikio giatumire andu acio berwo inyu cokai wira makingathia na gutikoragwo na undu ungi ugikingathiria mukwandikithitie kuhura karamu. Kuona arigitani aya makoretwo mugomo kwa ibinda, Mwaniki augite ona gutuika ni kuri bonge cia thibitari iria marigitari matari maracokereria urigitani wa ndwaru iria cionekaga kaingi ni ucokereirie. Ndagitari ri ciekuo ni irahota gutungania wira. Ndagitari aria matari kuo ni metagwo specialist. Rauga ndagitari munene no ndagitari wa kurigita ciana ri ekuo. Guku mwingi wa kaunti ino ukithiaga na mbere gweterera kibonia gia gutura, thirikari ya kaunti yugite ni ibariirie kwamukira marua ma arigitani aria marenda gucokio wira niguo mathie na mbere gutungatira muingi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Masi wa Ndia wa Murithi.